Kanyi uria ni abitha kuma ruhonge-ini rwa TVET atariirie ati gucenjia kwa mutaratara wa mathomo thukuru-ini ici ni guteithiririe muno kugacirithia maumirira ma kiwira kuri magana ma arutwo aria marathomera kothi ici ngurani. Tutirathomithia o maundu maya conventional kana kuga ati ni physical. Ni turathi na mbere na kurehe utaaramu ungi mweru wa guthomithia. Turathi na mbere na kurehe uria tungigia na guthomithia na using technology, uhoro wa virtual realities na simulations thiini wa githomo gia mawira ma moko. Ona kuhana oro uguo kunderu wa mieke ya mawira ni undu ugomeire makiri ma mbeu njithi. Murugamiriri munene wa thukuru uyu wa ufanisi Njogu wa Wachira kiuria mbeu njithi kwaga gucagura na makiria kuiyukia kothi cia moko. Guthomera kothi cia moko ni kuruta murutwo njegeke-ini ya muciari tondu arambia kwirugamirira orio. Ona our motto yugaga molding you to be independent. Ona gutuika thirikari ikoretwo igicariria Kenya mawira ma kothi ta miako, utereba na mikawa mabururi-ini ma ruraya, arutwo aingi a kothi cia uthaka marigagiriria o guku bururi-ini na kwa ihinda riri na beno no nini. Ihinda riri andu aria mathomeire mawira ma uthaka kana beauty tutionete andu marabenda na kuuja. Kuri hindi turetagia andu kana tukoretwo tugitia andu aingi gukira aria tungiheana. Ugakora ringi atago mundu ni ahingura spa, ungi ni ahingura a classic barber shop. Waturanira andu aria turetio na aria turahota kuheana tukona kwina ufatari munene muno wa andu akuruta wira uhoro-ini wa beauty industry. Aria mari biathara-ini no matariirie thina munene ni gukinyaniria matanya ma kiwira na mba nene ya arutwo aria mekite kothi ino makiuga matanya mao ni kwiyandika. Competency based skills nicio irabatarwo muno Kenya mahinda maya. Ni kurabatara wira uria mundu angiruta na moko make athia urute. Hindi ya igongona riri arutwo matanyiheire 100 ni mahumbitwo thombe thutha wa gutiriha mathomo ma kothi ngurani cikonainie na uthaka. Nie diary patient ndari mundu uria wakwaririo ukehurania no thaici ni gwari na mundu wega na ndimuthondeke wega na akandigira namba no na muthenya ungioka akamba kuhurira. Ngoretwo guku meri 5 uguo ndi thukuru ndari na clients akwa toro uguo muno ni njitagwo recommendations uguo ukona client ni akena ni uria wa mwika agakwira ageta murata wake. Niko sitagaga wira unless ukwe ndwendete kuruta wira ucio. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Arutani hamwe na arugamiriri a mathukuru maria matanandikithia arutwo gwika kigeranio gia KCSE no nginya makinyukirio makinya marumu ma watho kuona gutire gitumi mangiheana gia kwaga kwandikithia arutwo. O ni kuringana na mwandiki mukaru wa Ministry ya Githomo Belio Kipsang, kuria ningi augite no ciiko nyingi ciandikithitio kuria arutwo mahotete kuingira na thimu ceceni-ini cia igeranio, undu uria augite honge itiganite iria cirugamagirira igerio ni irahota kuhurana naguo. Incidences of telephones. I think across we might have had around 11 cases, I think. And to us, this is a good run this year. And I would want to thank our teachers because we are moving towards ensuring that this is a school exercise, that the schools can be able to manage their processes all the way from teaching to assessment and examinations. There are consequences according to law for not registering children, because all our children, all, be they in private schools and those in our public schools, we pay for exams. Government pays for exams. And therefore there is no reason why anybody would not do it. There was a school in Eldred which never did it. And riboti iyo higie igeranio cia KCSE iria iragithie na mbere nio tugukorwo tugitiriha nayo mohoro maitu kwa ihinda riri ni tugukorwo tugicemania nawe oro ringi thiini wa mutamburuko wa mohoro wona cihanda thaa 3 ngai kwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha na hwaini muhoreru.
Kameme TV. Muthe